Mbirarũ cia Israel nĩ ithiĩte na mbere na kũrutuhia tharĩkĩra kũrĩa mwena wa Gaza thutha wa mĩario ya kũrũgamia mbara ĩyo kwa ihinda kũringa ihiga. Mbũtũ cia Misiri ciugĩte mbara ĩkũbangĩirwo kũrũgamio kahinda-inĩ ka mathaa merĩ nĩguo kũhe mweke ethari ngũĩ makorwo makĩra mũhaka hamwe na ũteithio wa kũingĩra mũciĩ wa Gaza. Ona kũhana ũguo ndeto ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ thirikari ya Israel ikiuga gũtirĩ na mũbango oro wothe wa kũrũgamia mbara. Tharĩkĩra-inĩ cia ũmũthĩ makĩria ma andũ 1,000 nĩmerĩkanĩte gũthinĩkanio matigari-inĩ ma nyũmba iria ihũrĩtwo bomu. Gũkinya rĩu mũigana wa arĩa makuĩte mwena wa Gaza mongererekete nginyagia andũ 2,750 rĩrĩa angĩ makĩria 10,000 mataramanyĩka kũrĩa marĩ. Hamas and terrorist organizations governing capability and military capabilities. Completely. It's going to take time because we are going to take Hamas capability of military capability, governance capability, until he cannot threaten Israel.